Uhoti wa thirikari kuiganania gatagati ka ugwati uria ungigumira bururi ya Kenya mangihingũrĩrwo mĩhaka na kabiũ ninwo na ningĩ kuhe Mũkenya kanya ga kwĩyethera ũboco wao wa oro mũthenya nĩ ũreyumĩririe na njĩra nene thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira na makĩria hoka nĩ gũtangĩkĩra mabataro ma Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. The reason for expanding the curfew time is to ensure that we now have Kenyans who are able to go to work and have a full day's work and still have adequate time to go home, expanding the number of working hours and therefore enabling more and more Kenyans to be able to resume their normal duties and activities in our economy. Uyu wari undu umwe wa maundu maingi maria president aratarĩirie ma kuonania nĩ arathingata Mũkenya ũtarĩ na ũhoti mũnene undu uria uronekanire na kuhĩmbĩrio na njĩra nene nĩ amwe a Kenya aria twaranĩirie nao. Nĩ tuona nĩ ararora arĩmi anini na nĩ ararora andũ a biacara ario Kenyans. Rĩrarĩ ihoya rĩakwa gũtikambe kũhingũrwo tondũ mũrimũ ũyũ ũngĩkinya handũ angĩkorwo thaa ici nĩ marauga capacity ĩrĩa ĩkuo ndĩraiganĩra thibitarĩ mangĩthiĩrĩra na mbere no tũrigwo nĩ ũrĩa tũgwĩka. President nĩ akawega nĩ ũndũ wa kuongerera mathaa. No ndũ ndĩ amenya nĩ tũgũcokeria tũkuuna kanyamũ yone ngari makĩone kĩndũ. Woni ũyũ wa mũingĩ ũgĩtwarana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack wĩgiĩ haro ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana kĩa Kenya nĩ maiganĩrĩte na ũrĩa President Uhuru aratwarithia na mbere haro ya COVID-19. Ũthuthuria ũyũ ningĩ nĩ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kĩa Kenya nĩ kĩiganĩrĩte na ũigĩrĩrĩki wa arigitani harĩ kũhukia kĩng'ũki gĩa COVID-19. Gũkũ ministry ya ũgima wa mũingĩ gĩtĩkĩrĩkana gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana nakĩo gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana gĩkonania mwĩhoko mũnene wa nyũmba cia mohoro. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana kĩa Kenya mareciria atĩ kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kwaya gũcũngĩrĩria bũrũri gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũkorwo na ithabu inene rĩa arwaru. Ona kũrĩ ũguo thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũgathĩrĩrio nĩ gĩkundi gĩtambũrĩkanĩte ta Mwanzo Mpya kĩrĩa kĩrauga atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ĩkũrehe umithio mwega haro-inĩ ĩno. Nĩ tũnyitanĩte na tũkera andũ othe a Kenya arĩa twĩ hamwe nao na tũruta wĩra hamwe nao atĩ tũkũrũgama na mawoni ma mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũthure President Uhuru Muigai Kenyatta na tuge maundu maria mothe arauga no mũhaka tũmarũmĩrĩre. Tũramenya ũndũ ũyũ tũithuĩ thika tũrathĩnĩka nĩguo. Thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkaĩra Kenya kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo na nĩguo gũtigĩrĩra ithabu rĩa arwaru nĩ rĩacoka thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta Wanyuthe.